Nĩ ngarari cia arĩmi a kahũa gĩthĩi-inĩ kĩa New Ngariama gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga igũrũ rĩgiĩ ũrũgamĩrĩri wa kahũa ka arĩmi, mwahũ ũmwe ũkĩnyita mbaru ũtongoria ũrĩa ũraramata kahũa kao, angĩ makĩũkĩrĩra kumana na ũtebebu wĩra-inĩ. Amwe makiuga atĩ kahũa kao nĩ korire thutha wa ngari ĩrĩa yagatwaraga thoko kũgwa. Nĩ gwacoka kwareta mathĩna tondũ chairman ona akĩthoma report tũtinamĩigua ũrĩa kugaga. So tu tũtiramenya nĩ ndũ gĩacainwa na bũrĩa andũ ma propose ona tũtinamenya. So no tugire mũcemanio ũcio tũtingĩwĩtĩkia tondũ tiuma mwega. Aya mangĩ marenda kũthũkia tondũ mena bata wa itĩ makiuga kawa nĩ korĩre njĩra na gũtĩ kwa korĩre njĩra marĩ bo monde nginya borithi nginya kamĩtĩ yothe yarĩ bau. Na kwagĩa ciũria gatagatĩ-inĩ nĩ kwaumĩrĩra maũndũ na imaũndũ no kũhĩtũkĩra Ngai ũrĩa New Ngariama ĩvoyaga mũcemanio nĩ wathiĩ o wega athoma na wa confirmwa na rĩu maũndũ nĩ mathirĩrĩra o wega no gũtiagĩte commotions tondũ andũ amwe nĩ marĩananga makara na macati nĩ ũndũ gũtĩ kĩndũ kĩega kiumaga batotu njuge atĩa. Ĩndĩ mwahũ wa ũtongoria ũkiuga atĩ njũkanĩrĩro ĩno yumanĩte nĩ ũndũ wa kũrega kwendia kahũa kao thoko-inĩ ya New KPCU. Na rĩu twathi twekara ndĩ mbũndi ya New Ngariama nĩ nyitanĩte na ĩna mbara tondũ kũrĩ andũ marenda tũtware kahũa New KPCU no tondũ nĩ ndĩraregire bau nĩbo kabara karaumire na asfalt ndĩ chairman wa Sirops nĩ ngũthiĩ na mbere kũnyitĩrĩra Kĩrĩnyaga. Nĩ ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha a ũgitĩri kũingĩrĩra nĩguo kũhoreria ndũgamano ĩno na ĩrĩa ĩkwĩhagĩrĩria o rĩrĩa mũcemanio ũgũthiaga na mbere, ĩndĩ amwe ao makĩaga gũtambũra ũhoti wao gũkorwo gũkũ. Arĩmi amwe makiuga atĩ matiganĩire na mũcemanio ũyũ, ĩndĩ aruna ao makiuga atĩ nĩ mũcemanio wĩna kĩguni makĩria kũrĩ o. Macio mothe kenda, arĩmi aya nĩ morĩtio mathiĩ na mbere na kũramata kahũa kao na nĩguo gakorwo na thoko njega makĩria. Twarũgamũra mũsimamo ũmwe katongoria matwenderie kahũa tondũ nĩ marabota kwendia wega biũ ĩ maremwo nĩ kwendia ĩ tũkamaruta. Handũ-inĩ ha Inooro TV, kuma Ngariama gĩcũgũ kaũntĩ-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Boni wa Thukũ.